Magerio. Aneta ayufu wata kana jeso. Bueno riadarora no hikana Magerio. Tilo wasana siakwa. Timoro wa maito. Teruti yakwa vera. Teratani ike hoka. Wale vena bawedete we no akona rathi India. Ithe waje kana ukijiro ugo ndithabite wothe. Ucoke unjira ati ndirathi India. Ngai dad ndogiuga uguo ma. Reke ngore mutumia uyu. Wagwa mutumia wa mwathe. Mrs. Mwathe. Wa mwathe. Ithuĩ tuoka gũkũ nĩ ũndũ wa rũni rwitũ rwa bengi rũrĩa mwathe akuire na nĩ aregete kũrĩha nĩguo twaigĩra. Ati? Mwathe akakua rũni na ndangĩnjĩra niĩ. Wariĩra maũndũ megũkinya nĩ hau. Wagĩrĩirwo nĩ kwaria wega tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Ndaria wega gũkĩra ũguo ndĩraria. This is too much. Hii gerigari rota nĩ thabuni. Awilo kigathi, hepe kupe. Ai kigathi. Kajira nikiureka huku. Kigathi horera. Tika kujira horere. Bengi rugire guku mutikanono. Family yothe ya mwathe guku ndikarakorwo kuo. Ndoka kugira bia. Bia ciaku cieko. Njatigete guku. Guku. Ko watigire guku icio ndungikora andu a bengi marari guku thambia, marathambia. Pepe ndaririkana. Mundu urathire na bia ciaku ri. Katare njambere ya njero ndaihu ya bengi. Kira. Ni ndikwenda no sona gwa kigathi. Kigathi. Hey. Excuse me, is MC Bobo in? Kigathi nuraririo. Yes. Excuse you? Atirauga atia. Oh. So you guys speak Kuk. Okay. MC Bobo ekuo tamirebe wake haha. Ucio tutimuwi. Da, it's just a simple question. Do you know time is money? Ne matutire na bia ai. No tutingikirega atiriri uyu ukite gucera, ukite kunjerera. Ithu tukoragwo hano muthu ucio urauga ri ni ndimuwi. Ndona ni mwene muci gugu. MC Bobo ajirira ikaraga Runda Estate house number 1103. Dagikorwo ni ahenirie. Ne pare eno oi. No ti guku. Twari tutire twaigua. Okay, muchoe MC Bobo akide mwire no. Ni rapper. Ona yo marari na meeting na managers wa Snoop Dogg makiarere romeko korona collab na Kendrick Lamar. Ate Kamaru. No, you're not proud. You're roaring. Negwera MC Bobo, how you're treating me badly. MC Bobo no. Hitakimuwe, madam. Tafadhali ni ndurite haha na njikaraga na mundu ucio urauga ri tutimuwi. Riu ni gwika atia na thimu yakwa ni horete ndiri na charge ni ngeti nyinoke. Thaicio na ndinge hamba matatu. Arahenirie niki. Tugika tiriri mwiritu. Ithu tutirekagia iritu thaka tawe. Ogotonya ha thini, o charge thimo, ohota gwita. Oh, mana nyumba takiugite. Nyoyo mure nyumba. Ango tumuteithie. Ni agitikira. Nitekirire. Hetoka. Wow. Nyumba ni thaka. Ni ao. Neito. Ona dogetua. Ni akwa. You rich guys look so simple. My God. Atiriri we. Nurakoro mwetikiririe guku. Ko. Ikiritiga wana kigathi we. Ugakiru wakwa riu. Twene ni jackpot. Abugomera okay na kiritu kagi ngetho naye wone kamundu. Niki kigathi twa kubanga maundu maya. Ikoroka no gorathi.
au athiete Ngai! Rĩrĩ. Ũmenyire atĩa gũkũ? Niki sweetheart mwathe. Ugo niguo waragiria mwendo waku thikũ ici? Mandũngĩka ũguo darling. Please tacoka kũrĩa uma we. Ndĩ na stress maingĩ mũno. Twakorwo ũka kũnyongera mangĩ. Asa, in fact ndoka gũgũteithia. Ndingĩtĩkĩra mwendo wakwa kĩndũ wa ngoro yakwa rĩo nĩ stress ngĩonaga. We, maũndũ maitũ mathirie tene, kĩhikania na ngĩhonoka. Koguo ndigithie. Amba ũtige mwathe. Amba wĩikare haha. Relax. Unaenda kũrehera ga shopping ni njui gakũrĩa. Relax. Atiriri mwathe. Rĩu ũtindagwo kĩnyinĩra cia mũtumia waku. Ta rĩu rĩ, aretereire ũtahwo nĩ bengi. Arora na arathi nginya na ciana ciaku. Niĩ magwendete wendo wa ma. Taririkana hĩndĩ atwendaine nawe. Wendo wa ma. Naguo warĩ mũharu. Arĩa metagwo athĩni kongoya. Ũtangĩgũrĩra mwana nginya ko. Ona ũtangĩakĩhotire kũgũrĩra nginya indathi rĩa breki. Nginya gwaku gũtiarĩ nginya na gasturu. Na ndakwendete o ũguo. To mũtumia ũcio waku arakwendete rĩa mũraikaraga runda. Kinyũmba gĩkĩ kinene. Watahwo nĩ bengi. Wari ararathiĩ. Tarũ thaa ici eku. Ona ndangĩũka gũikara nawe gũkũ slamu-inĩ. Na nona niĩ no niĩ ndĩragwĩthĩrĩra. Tamaka no wagĩrĩirwo menyage wendo wa ma. Wendo wakwa kũrĩ we nĩ true love. Tamaka mwothe nĩ ngwendete. Na ndimenya ũnjĩkaga matharau nĩkĩ. Mwothe. Magerio. I need to tell you. Magerio. I need to tell you for what I cannot just so. When or the darora no he kana Magerio. Magerio. Tomorrow wa maito. Teruti ya kwa vera. Teratanie ike hoka. Wale thana bawendete we. No akona ũrathiĩ India. Ithe wacha kana ũkĩnjira ũguo ndĩthambĩte o wothe. Ũcoke ũnjĩra atĩ ndirathiĩ India. Ngai dad ndũngiuga ũguo ma. Reke ngore mũtumia ũyũ. Wauga mũtumia wa mwathe. Mrs. Mwathe. Wa mwathe. Ithuĩ tuoka gũkũ nĩ ũndũ wa rũni rwitũ rwa bengi rũrĩa mwathe akuire. Na nĩ aregete kũrĩa nĩguo twaiyĩra. Atĩ? Mwathe agakua rũni na ndangĩnjĩra niĩ. Wariĩra maũndũ megũkinya nĩ hau. Wagĩrĩirwo nĩ kwaria wega tumenye ũrĩa tũgwĩka. Ndaria wega gũkĩra ũguo ndĩraria. This is too much. Hii kĩrĩga nĩ rweta nĩ thabuni. Awilo kigathi, hepe kupe. ai kigathi Tajira nikiureka guku. kigathi horera Tiga kunjira hurire. Bengi rugire guku mutikanono. Family yothe ya mwathe guku ndikarakorwo kuo. ndoka kugira bia Bia ciaku cieko. njetigete gũkũ Guku. Ko watigire guku icio ndungikora andu a bengi marari guku thambia, marathambia. Pepe ndaririkana. Mundu urathire na bia ciaku ri. Katare njambere ya njero ndaihu ya bengi. kira ni ndikwenda wanaso nagwo kigathi Excuse me, is MC Bobo in? kigathi raririo Yes. Excuse you? Atirauga atia. Oh, so you guys speak Kuk, okay? MC Bobo ekuo, tamwire be wake haha. Ucio tutimuwi. Da, it's just a simple question. Do you know time is money? Ni matutire na bia ai.
na tutingĩkerega atiriri uyu ukite gucera ukite kunjerera ithuĩ tukoragwo hano mũthũ ũcio urauga ri ni ndimũĩ ndona nyini mwene mũciĩ gũkũ MC Bobo ajirira ikaraga Runda Estate house number 1103 ndangĩkorwo nĩ ahenirie nĩ bara ĩno ĩ no ti gũkũ twari tutie twaigua okay muchoe MC Bobo ekide mwire no ni rapa ona yo marari na meeting na managers wa Snoop Dogg makiarĩrĩria ũrĩa megũkorwo na collab na Kendrick Lamar ati Kamaro Brother no, you're not proud. You're rolling. Negwera MC Bobo, how you're treating me badly. MC Bobo no. Itakimuwe, madam, tafadhali ni ndurite haha na njikaraga na mundu ucio urauga ri tutimuwe. Riu ni gwika atia na thimu yakwa ni horete ndiri na charge ni ngeti nyinoke. Thaicio na ndige haba matatu. Yorahenirie niki. Tugika tiriri mwiritu ithu tutirekagiria itu thaka tawe ogotonya hathini o charge thimo ohota gwita mana nyumba takiugite yoyo mure nyumba ango tumuteithie ni agitikira yitekirire ito hetoka wow nyumba ĩno nĩ thaka nĩ yao Neito. Ona ndũngĩtua Nĩ yakwa. You rich guys look so simple. My God. atiriri we ndurakorwo mwitikiringie guku ko ikire tiga wana kigathi we uwa kiruru wakwa riu twana ni jackpot afu ngomera okay na kiritu kangi nigetha nawe wone kamundu niki kigathi twa kubanga maundu maya ikoroka no gorathi au waviate Guy! Riri. Umanyiri atia goko? Niki sweetheart mwathe. Ugo niguo waragiria mwendo waku thikũ ici? Mandũngĩka ũguo darling. Please tacoka kuria uma we. Ndirĩ na stress maingĩ mũno. Twakorwo oka kunyongera mangĩ. Asa, in fact ndoka gũgũteithia. Ndingĩtĩkĩra mwendo wakwa kĩndũ wa ngoro yakwa rĩo nĩ stress ngĩonaga. We. Maũndũ maitũ mathirie tene. Kĩhikania na ngĩhonoka. Koguo ndigithie. Abotige mwathe. Tamba wĩkare haha. Relax. Unaenda kurehera ga shopping ni juithi na kuria. Relax. Atiriri mwathe. Riu utinda gũkĩnyinĩra cia mũtumia waku. Ta rĩu rĩ aretereirio utahwo nĩ bengi. Arora na arathi nginya na ciana ciaku. Niĩ magwendete wendo wa ma. Taririkana hĩndĩ atwendaine nawe. Wendo wa ma. Naguo warĩ mũharu. Arĩa metagwo athĩni kongoya. Utangĩgũrĩra mwana nginya ko. Ona utangĩakĩhotire kũgũrĩra nginya indathi rĩa breki. Nginya gwaku gũtirĩ nginya na gasturu. Na ndakwendete ũguo. To mũtumia ũcio waku arakwendete rĩa mũraikaraga Runda. Kinyumba gĩkĩ nene. Watahwo nĩ bengi. Wali ararathiĩ. Taru thaa ici eku. Ona ndangĩũka gũikara nawe gũkũ slamu-inĩ. Na nona niĩ no niĩ ndĩragwĩthĩrĩra. Tamaka no wagĩrĩirwo menyage wendo wa ma. Wendo wakwa kũrĩ we nĩ true love. Tamaka mwothe nĩ ngwendete. Na ndimenya ũnjĩkaga matharau nĩkĩ. Mwothe. Magerio Sn2 Ni sawa, okorwo ndũrakĩenda ũhoro wakwa. Basi tũtikĩarie tarata, ni sawa? Sawa. Ũhoro wa Njenga. Ũhoro wa Njenga ona ndirenda kũigua. Njenga nĩ matiathire kwambia kanitha na mũndũ ũcio wake na gũkũ makĩnjambagia. Mwathe. Na ndũrĩ mũhonoku. Wagĩrĩirwo muohere, iti mwana waku. Niĩ. Ona kaba njuge ta mũtumia wa Job ũrĩa ugire kĩrĩkanĩro-inĩ.
ati arume ngai akue no uhoro wa njenga unjerere ona hanini by the way uhoro wa kuramenya ati mwathi ngwendete muno kuguo na maundu maria maku mothe wikaga ngoragwo njui uri ureka kuri urathie hatiri undu itamenyaga kuguo ri tia utindoke uri no unjiraga hindi kwiri maundu mau mathire no riri mwathi tondu no arega guthie tugaikare nawe gwakwa ri kotangitikira ngukomborere kanyumba wanjie muturire ungi mweru handu ha guikara guku slamu-ini ici. This is not your class. Gwire mani Magerio na kuria guothe ngai arenda kundwara na uria wothe arenda kunyonia uguo niguo ngwika ni ngui muno mwathe ngui muno in fact gutire mundu ungi ukui gukira uria ngui we Tiniki. Hey. Kidari mwini. Mwezi akiri mweri 28. 28 kiri na mbere guku. Kigosti kia tora hii tuka umuze kitaka gosti. Ni wathirikania. Gege. Tekati riri, toya coka wandike maritwa maria mothe matuma kiuru ni hinya guku. Tuwe yake. Osoko usubi guku itako ta kuigana. Ucio soko itako na toko ta kumunina hina. Kigosti umuze ni toka zira. Ai. No me akiri gite kwenda kunjuraga. Wow. Ghosts. Iroka thaa cigana ona kindoeka thimũ yakwa nĩingĩrĩte mwaki nĩgetha hũre mbica. Kikazi ndio ni ghost. Kataretigira ghost we. Tigera nĩkĩna ndirĩ ndamĩona. I can't fear ghost. I want to take a photo, upload Instagram, Twitter, Facebook, ngogĩa followers thĩno yothe. Ĩkĩona ndore thimũ yakwa kaĩ na mwaki nĩgetha hũre mbica ndĩmĩkĩre Instagram, Facebook, Twitter. Vedi che chiuru bene. Gai. Okire. Muri tora ire. Nega to togero ni boka. Gai. Edu la vida. Que gade. Mosia yari mukinyira hii. Na mukiruta magongona nigetha ndikanaingire guku. Na ndirenda muheke gituka umwira kwa hau karetomera sipika. Kigathe. Nukuhe. Ndona ndotoga akuthire. Rasha. Ndotoga akuthire. Igaka. Ngupa ninywe murutaga andu kiria sacrifice nĩgetha mũgĩe mbeca. Fithwe, nĩngũkendete no kathiriri koyo thonga wakwa ndũgathire. No akahei. Ciariko-inĩ. Otere kahiũ. Tũgatinagia thaa ici. Kahiũ. Kahiũ thaa ici. Kigathe. Thaa ici. Mera sipika. Queria ngoma. Igathiĩ. Yo quería. Ikire ndora mwiretu guthie. Akura guthia. Gathi karugite giti. Shwa. Karahurwo cuku na gatingigwo nginya kagwithia makeup. Hey. Nebia ciakwa. Wewe niki uraririria? Kahebire gutigire. Kagugirete ki? Ni nitumirwo netumirwo turi nako hau. Kauga karenda credit ingigikire atia ndatumira ciothe ngirinya. Ngirinya. Kigatho tumira mwitu se ngirinya kogurukaga. Mera sipika takuma yako na uma aku. Ngitumirwo mbeca icio ri kauma gaku. Na ndagatumira ge gaku. Gacoka kanyona kanjira Kigathi you were handsome. He gakugaruka gatwika gakwa mahitia makiriha. Tumira ngirinya Kigathi mbeca ciothe ngirinya.
Ndirona ndahera thina we. Tamaka mwathe muthenya umwe no ukandirikana. Yani mutumia waku wa gutiga hinde we thina-ini. Na ni ndaigua wena thina ngoka ihenya niguo nguteithie. Na wona wega uria unginjira ni kunyingata itiguo. Ona Jobu atahirwo indo ciothe na gitunyo indo ciothe. Aikarire muthini na murwaru. Na agicokirio maita 10. Maita 10. No sawa. Ni uria ngukwira ni atiriri. Ni ukamenya we endo wa ma. No menye ngwendete gia biu. Ndungiuga ndinageria. Na wagivatara ri ni wi kuria ukangora. I'm just a phone call away. Niguo. Bye. Magerio. I need to tell you for what I cannot just so. When or the darora no he gonna Magerio. Tomorrow wa maito. Teruti ya kwa vera. Teratanie ikihoka. Magashare kaodu kagega godimana kogeria na tamareda nyume wega ine wakumagana maya magerio magadira reni mahomoke Anetata ayufu wata kana jeso Mweno rea darora no ihe kana Magerio Tiga wasana siapua